Tama kana uteithie muno information tiga igukira na information ici reke rumo na ndino warie ma ni information okay reke njuge ati nie kuringana na information iria heagwo tondu no moka inbox magakinjira na aria matukoraga kuria TikTok ini live ni magitwiraga uria Tash akiukite na green card magitigana na mutumia ucio akipromise na thiungi ati ni agukimuheithia maratathi agurirwo rori agiki na ndagekire ati ndaheanire maratathi akigurirwo rori akiura na mbia icio kuringana na information yukaga agithamira ni ndeohaga na jamu riu no ria kuringana na uria maundu ndeto ciukaga ati uria agitagetaga manathi kuri uguo mena riu uguo icio nicio ndeto iria cigi nie ngikoretwo ngiigua guku nenda-ini tuona ni aratiga ciana ndateithagia nigo ndaiga ni atigahira na mahu aciarite cigana Boston Baba Abraham ngeigua riri ciana igiri ciawa ne chiwawa kana mufugo ngeigua ciana ithatu ati igiri na mutumia uria ari nake no mutumia uria nake igiri na umwe ati na nathi ungi mukuru itoi ka ni so no endaga kurwa ati kumukira tondu wa no yakuru matigo question riu ri yorada nake no tondu kwina mumeki uroka in the picture asa ucio kana leto kasaduraga kasadoga so whatever kana cio ni andugu icio ni ndugu no menya ni andu aria andu aria metu mitugo tu ni makoragwo na andu aingi muno mundu tuingi marahenia ni arahe marua atikaga advantage ya tumarua tutu twake ni arendia turua kuria atiriri ni njuragia atiriri ni mundurume uyu ni kuyu ungitwika ati ni akwenda ona ta riu ona tani njugaga njiraga andu ni ndi single masingo matha na ni ndihenanagia njugaga mundurume agiuka kunjira ni aranyenda anjire na ciana no nginya yabe ndemuria atiriri ciana icio ciaku ni uteithagia ngiuka gutwika perfect father to my children aiko ciaku tuteithitie abo hinyie gwaku utanoka kurima gwakwa tigwa ya mundu ni ambe ahinyie gwake mundu ambe eki ati ateithie ciana ciake angiguka gutwika ati uteithio he ciana ciakwa riu koguo andu ni matige gwitua ati tondu me wendo-ini makaignore maundu mamwe no tandu tariria ndi tondu kuri andu ingi matandastandagia andu othe marahikia andu makimerera indo ta makware ri umenye no nginya mu stage nginya ni mahikanagia guku makaherwo guku ni ma stage aga mbica nyingi muno mena wendo nguo cia muthuri no nginya ikoragwo gwakwa nigetha migration ni riria ngigoka in case maringaringe sheriff magakora tuikaraga hamwe tondu Kenya maratekirio hikio torari serious muno no matiramenya niki marakirietaga show ici ciothe nigetha makonania embassy ni makonania ni mahikanitie no uria mendanite tondu andu ingi matirenda gwitikia ati hikio urari nipe nikupe ni beneficiary urari uyo benefit na ringi wa benefit na maratathi na kio na mbica ici ci play ta marari hamwe andu matirenda gwitika content ici irari cia play handu ya arafu andu mariganagirwo atiriri andu mariganagirwo atiriri ati ungihikio mundu ucio ri kuringana na uria maundu mariri goko America kuringana na uria njiguite goko America ri ati divorce yake hindi uria thiete through koguo mundu nacio agithi kuhikania Kenya ri athi kuhikania Kenya nginya gikorwo ni customary marriage uhiki ucio ni crime ara commit tondu mundu ucio ndambite aka finalize divorce goko na maundu mothe mu divorce ni aregire riria iguire ni muhiki uratuma no kurega aregire akimikanja tondu muhiki wa request ta ni kunogio niwe ya riu koguo gutire here mundu ucio angirafairire muiritu ucio ona muiritu ucio angiraturire ndangiramufairire nginya divorce yake thie through nigetha macoke mona riu mahikania fresh tondu angienda kuona kana immigration ati ni ahikanitie mbere ya divorce ithiete through andu no obviously eo ni gukorwo agika ati ni gukorwo eo ni crime no ana riu koguo andu meciragia atiriri kihikanio gia Kenya gitiramata immigration irutaga wira nginya Kenya embassy ya Nairobi ni USIS
uguo niguo andu mariganagirwo koguo crime ira rakomitira nginya bururi wa Kenya no crime ona guku US egiko ni ya immigration issue na andu ni matige kuhenia ati mundu ati tondu US no ndehe tariu ko ni ciana horo cio wa ciana mundu ageciria ni akurehe ciana angirehe ciana tao mwana akire na maratathi but mwana ucio atari na maratathi ri angimurehe tao andu matiwe ati ndungibairira mwana ona gikorwo ni kumwadopt mwadoptete legally ndungimubairira ndungimurehe America Kenya by the ciana cia kwadoptwo Kenya citingirehwo America ndungirehe no kosa no nginya wandike maratathi maingi muno mangituma ati Kanyari asainite no waheana ciana eni no akorwo ni mukuo na kuona akorwo ni mukuo na akorwo ati gutire ndari na baba omenya ciana ici birth certificate ici irathoma ithe ungicoka ati we ni mwana ucio ni ukumurehe America ucoke mwana ucio no ambie kurehe riu ndigithukanio kumuonia acoetiega andu ao tiega ithe ti ukora no hinga no ciana ni iretikia for now tondu itire ibinditwo uru andu ao nigetha cione cimwitikire so nigetha na kurutwo na kiria getikirika no ndarite ni ararehe methaini ciana icio irariaga irio cia ithe ni mwahikire ona ni waigua icio muthemba ucio ti ni uhikite no kana kwine guki uguo ndu marenda guthondeka kiari kihiko no nginya mbia cia irio nginya cia thukuru ona cia padi ciana kumuragira kwi ithe wa ciana uria mukuru kwi baby daddy relationship ni maheni irari yakwa koguo baby daddy ri angikoma nawe ri no ukiuge araiga no mutumia oikono aragufeed maundu mothe ri no aruke nake claim rights ciake akiuge ona thukuru ni athia kuona ciana directly to no okirihaga oikaine na thukuru no ndari in the picture narari kamera ine peke yake ria marati na guko America acting iyo andu amwe Kenya munyite aria mucerenda gwitikira ni actagwo nginya ni ithuĩ twĩ gũkũ andũ mahikagira gũkũ andũ arĩa mokaga kũhikagia gũkũ nĩgetha aheo kĩndũ gĩtagwo makware tũtiugaga na gĩthũngũ itikanyitĩrwo nĩ athũngũ itigacenci gũkũ tũmena makware maratathi rĩu nĩgetha aheo manyamu macio rĩ andũ aingĩ mahikaga na magastageaga maikaraga hamwe wanaigua ng'ano nyingĩ mũno atĩ nĩgetha Shariff ndakaringaringe kũndũ rĩ nguo cia mũthuri ũcio ciakoragwo kũu agoka rĩmwe weekend mũkarĩanĩra mũkahũrwo mbica agokaga gũtwara out andũ imwe na no mũneire mbeca akũrĩhĩre kũhane nĩ akũheaga mbeca itũraga isaturĩtagwo na we nĩ ũrahe mũbugo ũyũ nĩgetha kũhane